Mutito-ini wa Kiambuthia mwena wa Narumoro kirima-ini kia Mount Kenya nikuo atumia kaunti itiganite a ruriri rwa Ugikuyu magomanite mari na gicunji kia magetha ma migunda yao maria marehete kirima-ini giki itanya riri gucokeria mwene Nyaga ngatho ni undu wa kumahe maciaro ma migunda yao undu umwe na gwithaithanirira kuri mwene Nyaga arathime urimi wao uriri turorete kimera kia mahanda na tondu atumia matingitabania magongona kuringana na unduire wa ruriri rwa Ugikuyu ndundu ya gongoni ni ikinyirie kirima-ini kia Mount Kenya niguo gutithiriria atumia ya gukinyaniria igongona riri. Ngai Baba muthwa iguru na thi itikira kwamukira Ngai Baba matega maya marehetwo ni atumia a Kenya riothe Ngai Baba. Mathengi wa iregi wa ndundu ya gongoni iria yamukirire magetha maya augitiriria magetha mare gukirima-ini giki matigagwo o guku ta igongona kuri mwene Nyaga. Uguo mweri wa keri miaka hakui o mwaka nirio kugethagwo magetha na nirio atimia magetha matwaraga magetha mao kuri Ngai na makoria Ngai ametikire nigetha irio ciothe makuhanda ikorwo iri na thayo na ikorwo iri njega. Titharu ni tuya ati ona matiga haha tondu gutire mundu uthiaga na indo icio ciothe itigagirwo Ngai na gutire mundu uriaga na gutire mundu ucokaga na thutha kuoya indo icio no Ngai we mwene ni uyu uria ekaga na indo icio tondu ciake ni igai riake na ithuĩ twamuhe ni mane atuheaga no ningi nigetha na ithuĩ tukaigua wega tukauga onake ni ari ki ni ari irio ici ni ciake tondu niwe tuhete. Atumia aria magwikinyiti kirima-ini giki maugite thutha wa gutabania igongona riri mari na mwihoko ati magetha maria makwamukira thutha wa kimera giukite ni makuingiha. Na ndehete matega guku ni undu wa guthaitha Ngai atuhe kirathimo thiini wa migunda itu na ni undu atuhe mbura ya kirathimo tungira kumuthaitha ni gutuhura mbara na ni uru gutuhura mbara kaba tumuthaithe na nigetha atuhe kirathimo. Igongona riri ritabanitio kuringana na unduire wa ruriri rwa Ugikuyu ruria rwitikitie Ngai aikaraga kirima-ini giki. Wanjiru Meta, Inooro TV.